Kwa ihinda ringi mathina maria makoretwo magomeire ngavana wa Embu Martin Wambora makirie kurirĩmbũka thutha wa gikundi kia MCAs kuma kaunti-ini iyo kwĩhĩta kũmuonia kanyoni wa ng'etheni kiria maugĩte ni kũhuthira kigina kia muingi kuhunia mabata make we kĩũmbe. Kuratwika ngavana wa Wambora akoretwo akĩhuthira kigina kia muingi gutabania micemanio ya MCAs kaunti-ini cia Mombatha na Nairobi, itanya inene ria micemanio ino ari guthugunda uria kamiti iria itanyĩtwo guthuthuria maabitha kaunti iyo aria matigithirio wira ikuvunjwo. Why is the governor interested to influence and have the ad hoc committees that are intended to make his work clean and better abandoned? It means then he could be aware of the filth and mess that is happening in his government. It is only us as the selection committee where I sit can reconstitute an assembly committee. So let no one be cheated that the governor can form any committee in this county assembly. Ningĩ nĩ mehĩtĩte gũkorwo marĩ ritho rĩa muingi na kwa gwĩtĩkĩra ngavana wa Wambora kũhũthĩra kĩgĩna kĩa muingi kũhunia mabata make handũ ha kũrutĩra muingi wĩra. It was county money that was used to pay those members. That was not a county government affair, neither was it a county assembly affair, it was a Jubilee Party affair. Why their allowances were paid from the county government coffers speaks volumes into what is happening in the county government of Embu. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie kamiti ya kũrũa na ungumania na rũhonge rwa ũthuthuria gutabania ũthuthuria kaunti-inĩ iyo nĩ kĩrĩa maugĩte kĩgĩna kĩa muingi gĩkoretwo gĩkiungumio na njĩra nene nĩ ũtongoria wa kaunti iyo amwe na maabitha arĩa kũratwĩka nĩ matigithirio wĩra marĩ o wabici-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.